Leta hiyo simu. Leta hiyo simu. Leta hiyo simu. Guys. Makothe. Makothe, bring hiyo. Leta hiyo simu. Guys. Makothe. Guys. My lord. Mwathani wa Mogoga. Makothe. Who is Naomi? Dako ita red-handed. Hello. Hello. Nini ngukuhurira ino wahurira. Urenda kunjira atia? By the way, nataru turarigwa kine marungo turirete. Seriously speaking. Jesu! Ati ugaturia maru. Ukanduriria maru riu. Riu haria uri uturitie maru. Stio. Nigetha uthaithe. Ndirenda gukwira atiriri ona ugaturia ona makenda gucunuka. And by the way, ona ndubataire kunduriria maru tondu Ngai noyo ubataire guturirio maru. Lakini nina bata tuonane. Ndirenda gukwira atiriri ngano icio urahe ndeto icio uranjira ri ndirenda umenye atiriri ona tungigacemania ku ona ndukanae ugatue kana ni unjui kana uri wanyona kana nduri wanyona na reke ngikwire ona tungigacemania kuona kana ni matuini ndukanae gukanjariria na thimu ndukanae gukahura tondu ni wakena muno ni kumenya namba ya thimu ndukanae gukahurira thimu ni waigua. You are a karo by the way. You don't have to get annoyed. You are a kara kwani guturia marakara miaka 20. Naomi. Akitiga kuwebeta Naomi, please. No thikiriria wega. Naomi, please. Nino amende tuonane Naomi, please. Ate? Hello? Ate tucemanie ko? Nini, si tuonane kana tina tu ungemia travel wanaote. Isan Reke ngikwire. Thikiriria na uthikiririe wega. Nyita ndu kuondu. Ndiragwitigira gucemania ni tugucemania. Ibi negenere yake Naomi. No nawe ni ukandambura. Ndikwenda unjokie ironda icio wanjikirire na ndikwenda maundu makonainie nawe. Forget about me. No riganirwo nini piu. Ni waigua? Atuacha hiyo maazira Naomi. Yes, Naomi. Naomi, please. Makothe. Nani mnaongea naye? Huyu ni nani unaita na umenil down? Si mambo na kunil down ni ngoja, wana nitampigia ngoja. Makothe. Leta hiyo simu. Leta hiyo simu. Haya, guys. Makothe, bring hiyo. Leta hiyo simu. Guys. Makothe. Guys. Mwathani wa Mogoga. Makothe. Who is Naomi? Dako ita red-handed. Dako ria tere Makothe. Naomi no. Jakuria Naomi no. Utangireka nginyo na menye no. Ukora nginya thimu ya pesa nyingi kwa Makothe ni ndo mutumia. Nani huyo? Listen Makothe. Listen. Hati ni Naomi wa matharu. Riu ni matharu kwira ka mucemani na mukaratina. Ti matharu mukwira na mucemani na mukaratina. Utwarie thoko Listen. Guy. Listen. Goku gutura. Whether they love me or matikunyenda kana megwikata ni goku. Please. Oko na umire odie. Na umire kiatia? Odie. Ndukigwa cikara cwa. Reke ngwire Makothe. Ogwo na cijawe na demand no nguya kwe hana ogwo. Ata yangu demand iko hivi. Kumbe nikio. Wakaro
Urukire kugaruka. Naomi. Listen. I'm monitoring you. Drako monitor. Na ndira kwira atiriri, ucio Naomi kumunyita na mama ria gangima. Ucio kumondora guo, tagwa kumondora. Ndara ugikwira atiriri, you are either mine or mine. What? Makothe. Ukoraga thimu nigetha ndikakinyire contact iyo. I wonder. Koraga thimu asiringi 70. Etato. Ndio namba ya muiretu kama mutumia whatever. No ndenda ugikwira atiriri. Kishokana na mtoto uciuri. Ngori ndi mugoroki kai. Macini macire mariko marajukirira. Kai mama. Apana. Kana nĩ mũthiĩ mũgekĩre ũhiki ndege igũrũ kagũre ndĩ hau, kana nĩ mwĩkĩrĩre meri igũrũ ndikaragũre ndĩ hau. Nonsense. Hiya. Oh my. Wahere wĩra wa kũruta. Ndirarĩ na wĩra wa kũruta. Ngai ndũnyendete. Ngai anyonagĩrĩria maũndũ makwa ũguo. Ahingũragĩra ũguo. Listen. Nyamu yo ona inge me ndo ndaika icio. Iyo conversation niko heo yothe. My lord. Amenye no. Na kule aumete. Weka kaundu hatari. What? Umejipanga. Nawe ndo unaweka. Kile wakirieti thiini wakwa Makothe. You repeat. Siende ukabi. Dakwira you leap. Enda. You will leap. Kwenda. Na tiramaka. Kuenda. Iyo ndutwe. Ndikeko. Na ukiriro thi. Na no uthire ndenda. Kana ucoke ndenda. Makothe it's about me. Kai. Oraga thimu. Niona nina ngoria atiriri apa ngoja hapo ngoja. Otira atiriri Makothe. Ogo niguo utetigirete. Dige unaniogopa. Listen, ndenda kwira atiriri Makothe. Wacha. Wacha ndakwira atiriri. Wenda. No ndamenya ati oje tigete ati wate ciringi 30,000 thimu ya 30,000 ni ndwa kagure kuve kai kwari gikoyo ni augire ati wakoro ni arume uri okehithe makoragwo mari maitha ati no kwihithire nginya na kahiugo na ndungimenya ati enako ni wira wa he wa kuruta na ndakwe from now henceforth tutapatana ni wira wa he. Kuno nginya ngathi tucemanie ndimwira maundu maria mari ngoro-ini yakwa ndimurume haha kwa haha tukionanaga rimwe kwa rimwe na nigetha etikie ni ndacenjirie na amenye ndiu na amenye ti Naomi uria oi no nginya tukonana